Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana hwainĩ rũcinĩ nĩ mĩaraho mathaa-inĩ ma mĩaraho. Yes, na karibu sana gĩũkia ngeithi mũno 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 makĩria. Njĩtagwo Barũthi wa Thayũ na ngwenda gũkũgeithia tũtanambĩrĩria na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega na mũthaka na mũnene ũrutĩte. Nĩ tũĩ tiga nĩwe mwĩroreri tũtingĩhotete gũkinya harĩa tũkinyĩte. Nĩ tũrarĩkirie kũrĩa kwa Hiram and as we speak ũmũthĩ nĩguo marekĩra electric fence. Nĩ njũĩ nĩ ndĩmũ update later, nĩ ngwĩkĩra video later. Electric fence na CCTV cirekĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kwa Hiram, na koguo maũndũ mothe me in order. Rĩu ndiagĩũka twĩregaine na inyuĩ kahinda gũkũ kwa Mama Rachel na Baba Rachel na sweetheart geithĩka. Nona wĩ wa mbere gũkũ, nĩwe wageithania gũkũ wĩ wa mbere. Ah, very good. Na nĩ ndĩmenya marĩtwa macio mangĩ maku we wĩĩtaga sweetheart, nitakuja kujua hivi karibuni. So thank you Miriam Njuguna, karibu sana. Thank you kũrĩ arĩa othe maroka. Twoka kũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ rĩu, tũtigũgĩtũra handũ hamwe nĩgetha tũhote kũruta project ingĩ nyingĩ, na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkwa Mama Rachel na Baba Rachel, na inyuĩ mũroka geithĩkai. Thank you mũno. Alian, Alan Grace, how are you? Masi Elvis, karibu sana. Priscilla Kibuja Kibuja, asante. Samuel Kagere, asante. Sweetheart Roger, ndageithĩka mũno. Barũthi, geithia arata acio aitũ, nĩ ndamageithia mũno. Mũndũ gwĩtwo Alice Favored, asante, karibu. Mary Ngure, karibu. Mũndũ gwĩtwo Masigikara, karibu. Lilicom Communication Limited, karibu. Masi Rehema Official, karibu. Na Masi Rehema, nĩ ũraina wega mũno thikũ ici. Ĩ, nĩ ũrangenia, njĩra ĩrĩa ũkĩte nayo nĩ ũrangenia mũno. Grace Kamau, karibu. Mũndũ gwĩtwo woka ũkageithania nĩgetha ngakuona. Yes, kujeni na mnasalimiana nĩgetha ngakuona, nĩgetha at least ngakũhota gũgũtambũra. Alice Favored, ngeithi ciaku nĩ ciakinya kũrĩ kapu ĩno. Nĩ mageithĩka mũno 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 makĩria. Masi Elvis rĩga irathimo nyingĩ pio. Mũndũ gwĩtwo Susan Karanja, tuned from Kenyatta National Hospital. Guys, Susan Karanja nĩ kĩũria, ngwĩhoka wĩ ndagĩtarĩ. Ĩĩ, ngwĩhoka wĩ ndagĩtarĩ. Irene Nyaga, blessings Farodhi and the family of Baba and Mama Rachel. Asante sana. Mũndũ ũngĩ ndĩrona gũkũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩrago Mwangi, thank you. Masirema, glory to God, asante. Alice Favor, pamoja sana, thank you. Very good. Rĩu tũrenda andũ maingaingĩhe hanini nĩgetha rĩu tũcoke twambĩrĩrie. Brayo Kendi Wasma, asante sana. Jane Wajiko tuned, karibu sana. Barakatele Masi, Rehema, asante. Jane Kioni, Farodhi, greet those precious God fearing family. Nĩ mwageithĩka? Ĩ, twagaithĩka. Mũno. Grace Njage, how are you? Asante. Good. Na arĩa angĩ othe megũkũ. Veronica Kareithi, mambo vipi? Uko salama? Good to see you. Thank you mũno makĩria, na nĩ ndakuona mũciĩ ũyũ. Thank you nĩ gũka. Ĩ nĩ tondũ mũciĩ wa ndũgũ nĩ ũceragwo maita maingĩ. Jacinta Peter, how are you? Nĩ ndakuona ũroiga wĩ mĩtambo-inĩ na mũndũ akũiga area ĩrĩa arĩ. Ũkanjĩra na area yaku. Agnes Nyoike Njeri, tuko pamoja. Agnes Washira, asante. Brayo Kendi, wasalimie sana, waambie tunawapenda sana nikiwa Saudi Arabia. Asante. Very good. So we have Mama Rachel and Baba Rachel. Mama Rachel, how are you? Very fine. Ndiagä kũgeithia mũno. Ndagaithĩka. Ĩĩ. Ĩ nĩ na ngacokia ngatho mũno. Na njigua korwo wĩ mũini. Ĩ. Taringithia kĩmwe. Rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo Kikombe Changu Kinafurika. Nyinĩte nyĩmbo cia Gĩthwaĩri na nĩ ngenagĩra Ngai. Amen. Rĩu rwĩmbo rũrũ rũthiaga: upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, upendo wa Yesu umejaa moyoni mwangu, upendo wa Yesu Kristo humo moyoni mwangu, amani ya Bwana Yesu imo moyoni mwangu, kwa kuwa amenipaka mafuta kichwani pangu, kwa kuwa amenipaka mafuta kichwani pangu, na sasa kikombe changu kinafurika. Haleluya, kinafurika. Haleluya, kinafurika. Yeah. Yeah, kinafurika. Amazing. Thank you so much. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega, thengiũ mũno makĩria, Mama Rachel. Thank you. Rĩu geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV na kwatuĩka wĩna mũgambo mũthaka ta wa Nyamĩndigi. Ũcio Thank nĩguo you. mũthuri ũyũ onete na aiguire agĩte mbaũ kũrĩa kũrĩa semina-inĩ. Rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩaciragia tiga o thauti ĩyo aiguire. Ngũmĩruta kũ? Mũtinjethere ũcio ũkũinaga. So here you are. How many years later? 20 years. Ngai nĩ mwĩhokeku. So geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, Mama Rachel. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩ njũĩ kũrĩa mũrĩ nĩ mwauga nĩ wega na mũkauga amen. Mwathani agocwo. Niĩ ndĩ kuo, ndĩ mũhonoku na nĩ ngocaga Ngai na ndĩrĩ o kuo. Ona ũngĩnyona njikarĩte haha nĩ ndĩraigua wega nĩ ũndũ wa Ngai. Ingiuga tu Ngai wa muoyo ahote kũmũrathima na kũmwĩka wega. No twetereire Ngai na no tũrathiĩ na mbere na kũmwĩhoka, tũtitigĩte kũmwĩhoka. Ona twarathimwo na tũkinye ha, no nginya tũikare moko-inĩ ma Ngai na tũkinye twĩtigĩrĩte Ngai. Nĩguo. Tondũ tiga nĩ Ngai rĩ, tũtingĩona mũthenya wa ũmũthĩ, ona tũtingĩikara haha, onokorwo tũtirona, no nĩ tũraigua tondũ kwĩna riũa rĩ, nĩ tũramenya nĩ mũthenya. Rathimwoi. Wow, atĩ onokorwo mũtirona nĩ mũraigua. Thank you so much. He, mũndũ gwitũ sweetheart nĩ njũĩ ndũngĩhota kwaria gĩkũyũ kĩu gĩothe na by the way mam ti mũgĩkũyũ no igua aria gĩkũyũ kĩu gĩothe na afro ũguo na sweetheart ũroimire mũthenya ũngĩ Kenya haha na nginya thaa ici gĩkũyũ ndũrahota. So aya nengera Baba Rachel nake atũgeithie. Baba Rachel, andũ aya mationaga aya ũrona na nĩ andũ me Ngai arathimĩte na akenda mũno na nĩo tũrarutĩra wĩra ũmũthĩ tũka kũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa twambĩrĩirie. Tũrarĩkirie kũrĩa kwa Hiram na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũngĩhota tũrĩkie ũhoro ũyũ wothe. It is very possible tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndarĩ ũndũ ũmũremaga. So Baba Rachel, kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno no ngawe. Niĩ njagĩrĩte biũ. Na andũ nĩ makuonire na magĩkena kũrĩa kwa Hiram tũkĩhingũra nyũmba. Nĩguo. Mamu nake athiĩte kũhunjia mũthenya ũcio. Na wakĩigua no wega ningĩ tondũ mũciĩ ũhandĩtwo nĩ kiugo. Nĩguo. Ĩĩ rĩu no nginya tũngĩamũrekereirie athiĩ akahunjie. Nĩgetha akĩrwo. Rĩu gũtuĩkaga atumia nĩo marũgamagia mĩciĩ. Nĩguo ma. Rĩu angĩcoka araũrũgamia na kiugo rĩ. Wakĩona rĩu mũgũtũrania nginya tene imagine mũgĩ celebrate atĩ mĩaka ĩite kĩhiko-inĩ. Ta njĩra. Hĩndĩ ĩyo ũgakorwo rĩu wĩra wa twendi. Nĩguo. No ka ũnjũragia atĩrĩrĩ. Atĩ ũrĩa nĩwe wetagwo ũ? We nĩwe wetagwo barũthi. Ko ndarĩ wakua? Ai, no ti wega kũũria ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ mũrũ nginya ndũramenya ũrĩa ũroria. Nĩguo. Mũndũ ecokagĩra ũgakorwo ũroiga kaũndũ kamwe ndagĩka 10. One. Ũcio ũngĩ tũrarĩ nake wĩna wa twendi. Acokagĩra o kaũndũ kamwe. Rĩu interview ng'ima twatindire tũgĩtheka. Kaũndũ karĩa twambĩrĩirie nako karĩa agacoka gacoka ũko. Nĩguo. So anyway, we thank God for you. Geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Barũthi wa Thayũ TV nĩ ndamũgeithia na makĩria nĩ gũkena ngenete. Ona nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa Barũthi my brother, my son, gũtuĩka nĩ acoka gũkũ gwitũ. Nĩ gĩkeno nĩgetha tũrĩrĩkĩrĩrie maũndũ marĩa mothe matigarĩte. Ti manini na ti maingĩ, no nĩ tũĩ Ngai nĩ egwĩka tondũ Ngai ndakomaga. Inyuĩ andũ a mũrĩmo, Ngai witũ amũrathime. Inyuĩ andũ a Kenya, Ngai witũ amũrathime. Mũrogĩa na ũkabo wa Jesu Kristo amũrigicĩrie nĩgetha muonekane mwĩ kĩndũ gĩa bata Na tondũ wĩra wa mũthuri gũtuĩkaga nĩ kũrathima, mũthuri nĩ akoragwo akuĩte kĩrathimo nginya gĩa famĩlĩ. Amen. Na ciugo iria kaingĩ njiguaga ikiuma kanua-inĩ gaku cikoragwo ci ciugo ciĩna muoyo na cia kũrathĩra andũ. Amen. Ngwenda warie ciugo kũrĩ andũ aya marutaga wĩra ũyũ. Andũ aya tũkaga haha tũgakaĩra na makaruta indo ciao. Nĩguo. Nĩngwenda tondũ nginya hau marona hatiarĩ ho. Nĩwona hau Aca. mũikarĩte? Aca. Nĩ wega arĩa marerorera mamenye hau nĩ handũ tũrongereire hau Nĩguo, mũikarĩte nĩguo. hatiarĩ ho. Nĩguo. Na ũrĩa mũikarĩte wega na nginya hagekĩrwo nginya tairũ. Tũgakiriĩti njĩra ĩngĩ mũkĩra ũyũ nĩwona ya gũthiĩ Nĩguo. bedroom hatiarĩ Nĩguo. kĩndũ ta kĩu. Nĩguo ma. Harĩa ũrona hatiarĩ mwĩroreri. Harĩa ndĩrakuonia hatiarĩ. So rĩu gũkũ gũtirambia kũ misbehave. Wow, we are back. Poleni sana. Nĩ Okay. ndinamenya nĩkĩ gĩathiĩ na mbere hau. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ. Mm. Warĩrie andũ aya kamũira tũthiĩte na mbere na maũndũ marĩa mothe tuoka gwĩka haha na Nĩguo. pole nĩ hau internet yamba kũrehe thĩna. Ĩĩ. Ngwĩciria no ũkorwo ũkĩaria ciugo cia bata mũno kũrĩ andũ aya na Ĩĩ. ciugo ciĩna hinya na ciĩ muoyo. Ĩĩ. Amwe aya me haha marutaga mawĩra maritũ mũno Nĩguo. nĩgetha mahote gũtũteithia. Ĩĩ ma. Wamona haha makĩrutĩra igwe nĩ aheana ngiri 20, nĩ aheana 30, nĩ aheana ngiri ciake ithano kana 1,000. Ĩĩ, nĩguo. Makoragwo marutĩte wĩra mũritũ mũno. Sure, sure, Aingĩ sure. ao matikomaga ta ũrĩa Kenya tũkomaga atĩ tũkaria Nĩguo, nĩguo marutaga ma. mawĩra maritũ na gũkorwo magĩtũteithia nĩ ngatho Oi, nyingĩ mũno kũrĩ. Ngai amarathime. Marĩrie ciugo ciĩ muoyo, ciugo ingĩmateithia. Ĩĩ, we dada, brother, my son, my daughter, ngũmwarĩria ũũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrĩ andũ arathime, mũrĩ andũ mũgitĩirwo nĩ Ngai, mũrĩ andũ Ngai ekũmũrathima, mũrĩ andũ Ngai ekũmuoya na igũrũ. Ndĩramũhoera kĩrathimo kĩega hamwe ona nyũmba cianyu, maũndũ-inĩ manyu, kĩrĩa gĩothe mũrĩnyitaga na moko manyu, harĩa hothe mũrĩthiaga, ciana cianyu, rũciaro rwa nda yanyu, Ngai witũ aũrathime, tondũ nĩ njũĩ nĩma kwĩrutĩra kũrĩa mwĩrutagĩra ti kawaida. Ndamũhoera kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkĩrĩku kũu mũrĩ wĩra-inĩ, harĩa hothe mwathiĩ, ndahoya wĩtĩkio mũgĩe naguo nĩgetha favor ya Ngai ĩtuĩke ya kũmuoya na igũrũ, na harĩa hothe ũrĩa wothe mweciria gwĩka mbere ya mwĩke, Ngai agathiaga mbere nĩgetha aingĩ makamenya atĩrĩrĩ, mũrĩ andũ arathime. Niĩ nĩguo ngũmũhoera na mũrigicĩrio nĩ thakame ya Jesu handũ hothe Ngai witũ amuonekanĩre na Ngai witũ amũrathime. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Ngwenda Mama Rachel mahoere nĩgetha rĩu twambĩrĩrie project. Nengera Mama Rachel nĩgetha amahoere nĩgetha mĩhuko yao ndĩkanage, matikananyihanyihĩrwo, nĩgetha tũcoke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa project. Ĩ, nĩ wega. Rekei tũhoe na ngwenda mũkorwo mwĩna wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki mũtũra muoyo, nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Nĩ wega Jehova nĩ ũndũ wa wendo waku mũnene Ngai, ũtũnyitithanĩtie naguo na arata aitũ Ngai, arĩa baba tũkayagĩra Mwathani na magatũririkana na magatũnyitĩrĩra Jehova. Ngai witũ, ithuĩ tũtirĩ na kĩndũ gĩa kũmathukĩra, ona gũtirĩ ũndũ tũngĩka mũnene Jehova, no Ngai ũrĩa ũtũraga igũrũ Jehova, we nĩwe ũngĩhota kũmarathima, ũmathukĩre indo tondũ wĩ nacio Mwathani. Tondũ baba thĩinĩ wa nyũmba yaku gũtiagaga kĩndũ, kwĩna indo ciaku Jehova Ngai iria ũigĩire andũ aku arĩa merutagĩra Mwathani. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakũhoya tu Ngai ũtuĩke wa kũgitĩra andũ aya kũrĩa guothe marĩthiaga Jehova, tondũ twĩna arata aitũ mena kũu mũrĩmo Ngai. Baba, kuma rĩrĩa maiguire ndeto ici cia gũkũ gwitũ Ngai, makoretwo magĩtũnyitĩrĩra Jehova, makaruta indo ciao. Baba, nĩ ndahoya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai, wĩ Ngai mũtũra muoyo wĩkaga maũndũ mega, ũmarathime, matikanage na matikanabutwo wĩra kũrĩa guothe marathiĩ Jehova, ũtuĩke wa kũmambararia, ũtuĩke wa kũmahe hinya wa gwĩtĩkĩrĩka ona mbere ya andũ othe Ngai, ona igũrũ Jehova, nĩ ũndũ wa hinya waku mũthamaki, matũmĩre hinya waku mwerũ, ũtuĩke wa kũmathamakĩra, ũtuĩke wa kũmarigicĩria Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku Mwathani, nĩ twagũtĩĩa na twakũgoca Jehova. Ona me kũu Ngai wakwa, nĩ ndahoya ũmagitĩre, ona arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ Jehova, othe ũmagitĩre Ngai, tondũ ona gũkũ bũrũri-inĩ kwĩna arĩa marutaga Ngai. Jehova Ngai, matikanyihanyihĩrwo, mĩhuko yao ndĩkanatũrĩke, ciana ciao itigathĩne Jehova, ũguo matũnyitagĩrĩra onao Mwathani Ngai, matikanage mũndũ ũkamanyitĩrĩra mũthenya ũmwe me thĩna-inĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai, nao matigathĩna, tondũ baba Ngai nĩ ũmaigĩire indo nĩ ũndũ wa hinya. hinya waku na nĩ ũkũrekereria ũkamarathima makĩria nĩ ũndũ wa ũhoti waku mũthamaki wa thamaki. Amũkĩra ngumo na ngatho. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ wega Mwathani. Ithuĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ tũtirĩ twaikara nyũmba ĩna ceiling Ngai, no ũmũthĩ nĩ tũikarĩte nyũmba ya ceiling Mwathani, nĩ ũndũ wa andũ aku Ngai. Thiĩ ũmarathime tu Jehova, thiĩ ũrekererie kĩrathimo gĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai mũtũra muoyo, ririkana na barũthi nĩ ũndũ wa ũrĩa thiũrũrũkaga Ngai erutĩire, ti gũkorwo atĩ na hinya mũingĩ mũno, ti gũkorwo atĩ na ũhoti mũno, no nĩ tha ciaku tu, na tondũ nĩ ũmwĩtĩte na mwĩto waku rĩ, Jehova thiĩ ũmũrathime onake, mũtongorie na ũmũmenyerere, nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova kwĩna andũ angĩ mangĩrora mone kana rĩngĩ ena mbia mũno, makona rĩngĩ tarĩ ũrutaga mbeca ici Ngai, na rĩngĩ Mwathani rĩ no mabange maũndũ moru, rĩngĩ mabange ona gũkũmwĩka ũru. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũmũthĩ Ngai wakwa na Ngai wĩkaga maũndũ, ndĩ mbere yaku mũthamaki ta ndungata yaku ya mũndũ wa nja, nĩ ndahoya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, barũthi nĩ mũgitĩre. Baba nĩ ũkũmũtũmĩra mbũtũ yaku ya matu-inĩ agĩthiĩ na bara Mwathani, ona rĩrĩa arathiĩ magũrũ, ona agĩthiĩ na ngari, ndahoya ũgitĩri mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ Ngai. Baba mwa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Rĩrĩa tũratangwo nĩ neti no ndĩgũtũmakia tondũ ngomekaga ũguo ĩ nĩ mũru mũno tondũ handũ hothe arona hagĩkwo wega rĩ, nĩ endaga onake kũhana ta arenda kwĩgocithia na mwena wake. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Rachel ndĩrenda tuonie andũ kĩrĩa tũretha na kũrĩa gũthondeketwo tayarĩ, na ndĩrenda twambĩrĩrie na harĩa maikarĩte thaa ici. Ũngĩrora harĩa maikarĩte, ũngĩrora harĩa maikarĩte thaa ici nĩ ũkuona nĩ kuongererwo harongereirwo, nĩ kuongererwo harongereirwo. Ĩĩ. No tũtanaima kũrĩ inyuĩ rĩ, mũrĩka dad, oya microphone ĩyo daddy nĩgetha ũtũhe namba yaku ya thimũ, nĩgetha rĩu tũkorwo tũkĩrĩkĩria. Ũngĩrora hau daddy arĩ hau thutha hena TV ĩramuntirwo, no ĩramuntirwo gũtahakĩtwo nginya rangi, ũguo nĩ kũrabatara rangi. Ũngĩrora gacoketi-inĩ gaka gũtiĩkĩrĩtwo nyamũ cia gũbira, ciĩtagwo filler, gap filler ciĩkĩrwo nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩka. Ndarũthĩrĩria tũtĩ tũrĩa maraikarĩra ma. Ndigwĩciria no twake mũciĩ ũyũ wothe tũcoke tũtige itĩ ihana ũguo. Ndĩreciria no tũhote gwĩka ũndũ better. Itĩ itirĩ goro by the way, itĩ ciagĩire raithi mũno tiga nĩ andũ matoĩ. Itĩ ciagĩire raithi. Ĩtia daddy microphone. No daddy, ũheane namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũkũigua nĩ ahutio. 0710 0710 519 519 402. 402. 0710 0710 519 519 402. 402. Good. Ĩyo nĩyo namba ya dad. Ekũruta? Peter Karanja. Peter Karanja. Ndamĩkĩra harĩa YouTube. Koguo mũndũ wothe ũrerorera hau YouTube nĩ njũĩ nĩ ekũmĩona, na nĩgetha tũhote kũrĩkia mwaka ũyũ. Nĩndĩramenya mwaka ũyũ tũtirabatara atĩ atĩ mbeca nyingĩ mũno. Kĩndũ kĩrĩa tũrabatara, gũkũ nĩ kũrabatara kũhakwo rangi. Reke microphone kau dad. Gũkũ nĩ kũrabatara kũhakwo rangi, gũkũ ũrona, na ngwĩciria nĩ ũrona ti kũhake rangi, ceiling ti hake rangi nĩ yekĩrwo. Rĩu ũrĩa makenete nginya nĩ ceiling. Tiles harĩa maikaire nĩ ciekĩrirwo. Ũguo tũrabatara o tũbeca twa finishing, nona gũkũ nĩ kũrabatara fittings, nĩ kũragĩbatarania gũkorwo gũkĩrĩkĩrĩrio nĩ ũndũ wa thitima na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ũkuona gũkũ no rangi tu ũrabatara kũhakwo, na maũndũ maingĩ nĩ mathiĩte makĩrĩkagĩrĩra. Ona gũkũ riko gũtiĩkĩrirwo tairo, nĩ kũrabatara tairo, na kũrĩa gũkĩhakwo rangi, na igũrũ gũkĩhakwo rangi. Ndĩreciria gũkũ nĩ kũiga indo. Ndĩreciria nĩ gũbataire kũhakwo rangi na gũkĩrĩkĩrĩrio, na ũngĩgĩũka na gũkũ at least tiles nĩ irekĩrirwo, and thank you so much tondũ ndona tairo nĩ njĩkĩre tayarĩ, ũguo tiles nĩ ndĩku. No rĩu ũngĩrora gũkũ nĩ kũrabatara gwĩkwo finishing maũndũ mothe na rangi na kĩ. Gũkũ kĩoro nakuo rĩ, pole nĩ thaburia ĩrĩa ĩigĩtwo kĩoro, gĩthiĩ kĩrambia kũhũthĩrwo. Aketheke turenjo nĩkĩ thaburia ĩreka kĩoro, atĩ gĩtirĩ kĩrambia kũhũthĩrwo tondũ gĩtikĩrĩ kĩragĩkĩrwo. So ũngĩkĩrora nĩ kuga nĩ tũrabatara kĩoro gũkũ. Na nĩ kĩoro na mbabu nĩkĩo ũrona kanyamũ kau. Na thengiũ mũno mũno kũrĩ mũndũ gwĩtwo Kena S, nĩwe waheanire itangi, na nĩ egũkĩona itangi already nĩ igũre. Ũguo nĩ tũrenda kũmuonia ona itangi nĩ rĩagũrirwo. So kĩ mama Rachel, wa thaburia kĩoro? Aya, haya. Gaka karumu nĩkĩ itarakamenya? Nĩ karĩkũ gaka? O gaka nĩko mwakomaga. Rĩu karatuĩkire extra. Aya, kwa ageni. Hey, very good. Na gwĩkĩre nginya tairo nĩ kũrĩku. Wow, very good. Aya, hena kwa mam na dad. To nginya tũtinde tũkĩingĩra kuo. Kwa mam na dad nĩ kũrĩa, tũtigũtinda tũkĩingĩra na thĩinĩ tũgũkĩrĩ na indo, no kwĩna kĩoro na bafu tũrabatara, ũguo nĩ tũgũbatara kĩndũ kĩoro na sink ya kĩoro. Kĩoro gĩkĩ twaima kũrĩ kĩo kĩrabatara sink na kĩoro bado gĩakuo. Tume nja haha nĩ harabatara tairo, nĩ harabatara grill ya kũhingĩra haha na kamũrango ga grill ga kũhumbĩra haha. Ũguo grill ĩgwĩkĩrwo haha na hekĩrwo tairo na kamũrango ka grill, ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mũthiru. Itangi harĩa he ready, ũguo no kũigĩrĩrwo, rĩrĩ nĩ itangi rĩrĩa inene rĩokĩte, rĩrĩ inene, nĩ harĩku. Mũtiatigĩte kwĩna fence ya na mbere, rĩu ũngĩrora nĩ ũkuona fence nĩ njĩkĩre ĩtigĩtio kũhũrwo key. Ũngĩrora nĩ ũkuona ĩtigĩtio kũhũrwo key, fence ĩyo nĩ njĩkĩre already nĩyo ĩno. Ĩtigĩtio kũhũrwo key, itangi nĩrĩo rĩrĩa rĩa 10,000 liters. Na rĩarĩ na kanyamũ ka rĩrĩ, karĩa karongererwo thikũ ici free polypot, ga gwĩthamba moko geku. O ge gũkũ thĩinĩ. Kena S, Kena S, rĩrĩ nĩrĩo itangi, rĩrĩa rĩraigĩrĩrwo kũrĩa igũrũ, kũrĩa bafu igũrũ. Horia itawa, twĩ nja. Rĩrĩ nĩrĩo itangi rĩrĩa twagũrire, rĩrĩa rĩraigĩrĩrwo harĩa rĩa gũtwara maĩ bafu na kĩoro. Kena S, Ngai witũ akũrathime o hamwe na arĩa macontributĩte maũndũ-inĩ ta maya ma gwĩkĩra fence ĩno, tũtiarĩ na fence. Na ũngĩcoka ũrũthĩrĩrie harĩa nĩho itangi rĩu rĩa Kena S rĩraigĩrĩrwo, nĩho rĩkũigĩrĩrwo. So at least rĩtigĩtio kũigĩrĩrwo. Gũkũ gũtirĩ kũrekwo finishing na kũhũrwo key gũkũ nja, ũguo no gũkũhũrwo wona mwatuongerera kanyamũ. Na rĩu nĩwona nyũmba ĩno nĩ yaraihirio na igũrũ nĩgetha kũgĩe na space, tondũ yakĩtwo ĩ thĩ mũno, rĩu ĩraihĩtio na igũrũ wega. Ũndũ ũmwe ũrĩa ũngenetie mũno nĩ atĩ nĩ ĩtuĩkĩte spacious, na rĩu ndĩngĩkorwo na rugarĩ ona hanini. Rĩu nĩwe nĩ ũkũmĩona wega, nĩ ũramĩona wega biũ, ĩtigĩtio kũrĩkĩrĩrio na gwĩkwo finishing, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte by the way tiga macio ndakwĩra. Na rĩu gũkũ nja, at least tũtige twamanyorokeria haha, gũgũitwo hard course, gũcoke gũitwo kagoto na mũthanga, na rĩu ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũrĩku. Bas, tũmatige. Ũngĩigua nĩ ũkũhota kũmarutĩra, onokorwo tũgwĩkĩra electrical fence ya laser, gwĩkĩrwo ka laser ndĩronire gatirĩ na goro. It is well, nĩgetha gwekĩrwo macuba marĩa mekĩragwo kũrĩa igũrũ, gwekĩrwo macuba marĩa mekĩragwo kũrĩa igũrũ, hekĩrwo ka laser, karĩa gĩcokaga gwĩkĩrwo, nĩgetha tũmatige handũ hega. Ndoiga itangi narĩo nĩ rĩkũigĩrĩrwo haha, already nĩ harĩku ha itangi, maũndũ macio. Haha rĩ, nĩ harabatara ngĩti. Twatigĩtie ngĩti by the way, korwo no mũririkane, twatigĩtie ngĩti, na koguo nĩ tũrabatara ngĩti. Rũgiri ti rũrĩku no ki ĩtigarĩte. Ngĩti rĩ, ndĩrĩ na goro ngĩti by the way. Ngĩti ikinyagia, irĩnjagĩra between 50 to 70K, ngĩti njega. Ũngĩigua wĩ hau na nĩ ũkũhutio nĩgetha ũrute ngĩti, please hutangio. Tũrahoya ũhutangio o na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Na rĩu ndĩrenda mũzaĩ nake agĩũke maikare haha na mam, nĩgetha at least mũzaĩ agĩcokere namba. No ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkuona ndekĩra namba hau, ona nĩ ndĩmĩpinĩte hau igũrũ, na nĩ ngũreherwo thimũ ĩrĩa tũhũthagĩra. Rachel, Rachel, ndehera thimũ ya dad nĩgetha at least tũkorwo tũkĩhota kwĩra andũ nĩa maratũma. Rehe thimũ ĩno ya dad nĩgetha rĩu tũkĩngetie arĩa magĩtũmĩte gũkũ na arĩa marathiĩ na mbere na gũtũma. Rĩu ũcio nĩguo mũciĩ. Nĩwona wĩra ũrĩa mũrutĩte nĩ wĩra mũnene. Kena S itangi nĩrĩo rĩu, ũrĩa wagũrĩte itangi rĩrĩ inene nĩ warĩona, rĩtigĩtie rĩu kũigĩrĩrwo harĩa. Na rĩu kũrĩa rũgiri naruo rwĩkwo finishing ya kũhũrwo key gatagatĩ ka maũndũ marĩa matigarĩte, macio nĩ mamwe mamo. Na kũgerera ũteithio waku No tũhote kũrũnga gĩkĩro kĩu kĩngĩ na ihenya mũno makĩria, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciringi ciaku 200, 300, 400, 500, 1000, 2000, 5000, reke maikare hau ũguo, macetere hau ũguo andũ atarĩ na riũa. So ndarũthĩrĩria thimũ yakwa wega, thaa ici nĩ 12:31, nĩ ndona ngiri nĩ yaikio ĩkũhetũkĩra Equity. Ngiri nĩ yaikio kũhetũkĩra Equity nĩ mũndũ ũgwĩtwo Juliana Monania Malonza, nĩ aikia ciringi 1000. O tũrĩ hau mũndũ ũgwĩtwo James Kimaru, James Kimaru, James Kimaru, thengio nĩ watũma ciringi 3000. Ngai witũ akũrathime, na nĩ njũĩ ũkoretwo ũrĩ supportive mũno thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa gũkũ mwena wa Rwai na nginya kũrĩa kwa Hiramu. James Kimaru, thengio mũno mũno makĩria, Ngai witũ akũrathime. Mũndũ ũngĩ watũma ciringi 300 wĩtagwo Alice Mwangi. Alice Mwangi nĩ atũma ciringi 300. Thengio mũno makĩria, Alice Mwangi. Na ndarũthĩrĩria ningĩ, oh, James Kimaru atũma rĩ, mũthee anga uma na Fuliza, nĩ uma na Fuliza. Rĩu Fuliza mamba kwĩrĩha, ĩĩ, nĩgetha mũkĩohorane kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩha, mamba kuoho muohorane nĩgetha mũrekanie, matirenda ngucanio. So 15 nĩ cia gĩkuo, na koguo ndagĩka-inĩ ĩno twĩna ciringi 2800 ndagĩka icio. Cokera namba yaku, mũthee, ta nyita thimũ ĩno, ake tũhe mũthee microphone. Mzai, nyita microphone yaku. Wow. Okay. Tũhe namba yaku. 0710 0710 519 519 402. 402. 0710 0710 519 519 402. 402. Peter Karanja. Peter Karanja. Eh. Ndĩrehoka we ũratwĩrorera, we ũhutĩtio nĩ ũhoro ũyũ, we twambanĩrĩirie nawe ũka tũrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ. Wĩna ngiri yaku hau, wĩna 500 maku, wĩna 5000 ciaku, wĩna 10,000 ciaku, 20,000 ciaku, tũrĩkĩrĩrie mwaka ũyũ, na Ngai nĩ egũtũrathima. Tũtikae gũtiga mwaka ũyũ hana ũũ. Na nĩ twambĩrĩirie wĩra ũyũ, na ta rĩu ũngĩrora gũkũ igũrũ nĩ ũkuona ceiling ĩno nĩ ĩrabatara rangi, ona ĩno ya gũkũ thĩinĩ ndakuonia. Rĩu kawĩra kau gatigarĩte ti kanene. Ndĩrehoka nĩ namba ũrandĩka hihi, na cokera namba ya thimũ. 0710 519 402. Cokera rĩngĩ. 0710 519 402. Okay. Peter Karanja. Peter Karanja. Eh. Very good. Rĩu tanengera mam microphone. Rĩu mam, nĩ njũĩ nĩ ũmakĩtio nĩ ũhoro ũyũ, na no nyende ũtwĩre ũraigua atĩa, tondũ harĩa ndamũkorire tiho mũrĩ thaa ici. Niĩ nĩ ndĩraigua ngenete mũno na ngaigua kũiyũrwo nĩ thayũ wa Ngai, Kwehereria microphone he. na ngamenya atĩrĩrĩ, nĩ ma mwĩhoki Ngai ndathĩnaga, tondũ ithuĩ tũrarĩ thĩ mũno, na Ngai agĩũka na ihinda rĩake kũhĩtũkĩra barothi wa thayũ, akĩaria. Rĩu tondũ we rĩu akĩrĩ ho nĩ ũndũ wa kwaria na akamobilize andũ, mũndũ aringwo nĩ tha ageka wega. Noguo nĩguo tuonete, na tũgacokeria Ngai ngatho, tondũ ũmũthĩ ũyũ niĩ ndĩna master bedroom. Ehe, master bedroom, nĩ kũigua waigua nĩ kũrĩ master Ĩĩ, bedroom. ndaiguaga master bedroom, na ndathi kwene rĩ, ndathi kwene rĩu, ndagĩkoma kũu kwene rĩ, nĩ ngũmenya aya kwĩna rooms ikoragwo na kĩ, ikoragwo kinya na kĩoro thĩinĩ, mũndũ agĩthambĩra kũu. Niĩ nĩ ndĩracokia Ngai, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Atĩ rĩu ndũgũcoka gũthiĩ kĩoro kĩrĩa kĩa nja, kĩu nĩ kĩa ageni. Ĩĩ, kĩu rĩ, kĩu nĩ kĩa ageni, andũ arĩa megũka gũkũ makonererio kũndũ kũrĩkũ kũu. Rĩu niĩ ndĩragĩikara gũkũ nyũmba ndĩ staff member. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa Ngai. Wow, mũndũ gwĩtwo Jane Werũ nĩ atũma ciringi 3100 Nĩ na arathimwo nĩ 99. Ngai. Mũndũ gwĩtwo Tabitha Njoki nĩ atũma ciringi magana. Rĩu twĩna 3000 ndagĩka ici tuoka. Nĩ Ngai. Ona tiga 15 cioywo nĩ Fuliza. Rĩu Fuliza, tigagai kwamba kwĩrĩha, rekei mũndũ aka decide rĩrĩa arenda kũrĩha. So tacokera namba ya dad. 0710 0710 519 519 402. 402. 0710 0710 519 ehe 519 402. 402. Eh. Ĩkũruta Peter Ĩkũruta Karanja. Peter Karanja. Na ndĩrenda kũmwĩhoya inyuĩ mũrerorera. Ra tondũ nĩ mũĩ ũrĩa tũrarutire wĩra mwena ũrĩa ũngĩ hatarĩ kũgiĩka, hatarĩ gũte time, tea tũhũthĩre shortest. Well, nĩ twacoka, pole sana, na ndĩreciria thimũ ĩno yakwa ndinaririkana gwĩkĩra kanyamũ njĩkagĩra nĩgetha tũtige gũtangwo. Ũguo we aratũhũrĩra twĩ live, tafadhali nĩ ndiganĩirwo nĩ kũhihinya handũ hihinyaga nĩgetha matigatũ disturb arĩa marahũra, nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ na ihenya mũno makĩria. Ngugaga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũratwĩrorera, rĩrĩa tũrĩkie wĩra ũyũ na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Nĩ njũĩ ti kaũndũ kanene gatigarĩte, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, tondũ ũngĩrora mũciĩ ũcio, mũciĩ ũcio nĩ mũthaka, ũtigĩtie o kũhakwo rangi, gwĩkwo finishing, kũhũrwo key, rangi na tũũndũ tũnini mũno, na mbeca icio nĩ mbeca nini mũno makĩria. Tũngĩhota kuma haha twĩna ngiri ta 300, ngwĩhoka wĩra ũyũ wothe nĩ ũkũhota gũkorwo ũrĩkĩrĩire, tondũ ti wĩra mũnene. Angĩkorwo rũthingo ta rũu nĩruo rũngĩrarĩire mbeca na maũndũ marĩa mangĩ, tũrabatara tuo gate, finishing na ndĩra haha. Poleni sana, ũmũthĩ anga nĩ ndangirwo mũno nĩ andũ arĩa marageria kũhũra. Ngai nĩ egũtũteithia no tũkũrĩkia oro wega, tondũ he handũ hihinyaga na ndina na hihinya, na ndĩrehoka nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia. Nĩ ngũmera matige kũhũra nĩgetha tũhote kũrĩkia ũhoro ũyũ na ihenya mũno makĩria. So, right. Ũguo tũkugaga atĩrĩrĩ, tũkugaga twĩna ndagĩka nini mũno cia gũkorwo tũkĩrĩkia wĩra ũyũ, na Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩkia. So ndĩrenda mũcokere namba cia thimũ. Peter Karanja. 0710 0710 519 519 402. 402. Ĩkũruta Peter Karanja. Peter Karanja. Na ndĩrehoka we ũrerorera ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno makĩria, tũcereire couple ĩno blind nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩkia nyũmba ĩno yao. Nĩ njũĩ nĩ tũikarĩte kwa ihinda tondũ tũrarĩ kũrĩkia mwaka ũcio ũngĩ, na nĩ njũĩ atĩ tũtirĩ na matukũ maingĩ mũno nĩgetha tũrĩkie nyũmba ĩno. Nyũmba ĩno tũramĩhe kiumia kĩmwe nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrĩka, tondũ ti kaũndũ atĩ karitũ ga gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ. Rĩu Mama Rachel ũgũtaragĩria ũrĩa ũkoretwo ũkĩigua kuona mwaka ũyũ ũkinyĩte hau. Muthoni, Niĩ nĩ ngenete tuko mũno. live, utapiga baadaye. Aya, ngwendaga kwamba kwĩra mũndũ wĩ hau nĩ ahũre baadaye. Yes, thiĩ na mbere. Niĩ nĩ ngenete mũno na ngacokeria Ngai ngatho. Koguo mũndũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai ũngĩikara wĩhokete Ngai, Ngai nĩ akoragwo akũbangĩte. Nĩ akoragwo akĩmenya no arĩhũthĩra mũndũ oke agũteithĩrĩrie kana akũnyitĩrĩre. Na nĩkĩo Ngai ahũthĩrire andũ acio othe gũtũnyitĩrĩra na matitũĩ. No rĩu kũgerera barothi wa thayũ magĩtũmenya. Nĩ ũndũ wa rĩu, nĩ ũndũ wa maũndũ maya gũtwarwo kĩrĩa YouTube na kĩ. Na ti gũkorwo ndeto citũ citikoragwo YouTube. No rita rĩrĩ ndungata ĩno ya Ngai yoyoreire nĩguo maũndũ maya magĩrĩire nĩ ũndũ wa Ngai. Koguo Ngai nĩ etagĩrĩra, nĩ amenyaga kwĩna mwene ũhoro ũrĩkũ ũcio. Koguo nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Niĩ nĩ njũĩ tondũ tũtũrĩte twĩhokete Ngai. Mũno mũno ndũrĩte na ndĩrahoyaga Ngai last year. Na ngĩ fast kĩndũ 27 days ũguo. Last year maũndũ maya matanakinya. Ngĩhoya Ngai, ngĩmwĩra Ngai nĩ ndĩrenda Ngai ũnjĩkĩre kĩama kĩmwe kĩnene ũguo, gĩkage gĩa andũ. Andũ mamenye atĩrĩrĩ, nĩ tũkwĩhokete. Onokorwo tũtirona rĩ, nĩ tũkwĩhokete na nĩ tũretĩkia atĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo Ngai ekire maũndũ ta maya. Koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno. Niĩ ndĩ mũndũ ngenete. Tondũ rĩu andũ aingĩ nĩ manyonaga ndĩ na kũrĩa bara. Rĩu tondũ niĩ nĩ njikaraga ndĩ smart hĩndĩ ciothe. Rĩu andũ watu hawangetambua. Hawangetambua ni yapi ninapitia. Matingĩamenyire mathĩna marĩa mũragerera. Matingĩamenyire tondũ twanaurĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno barothi. Ithuĩ kwanaura. Mwanaiywo. Nĩ kwaga Twanaiywo rũhiri kinya ngũkũ citũ rwa twarĩ nacio cuma. gũkũ tondũ gũtirĩ na kĩ. Tũkĩiywo ngũkũ citũ. No rĩu rĩ, Ngai atũraga muoyo, Ngai nĩ amenyaga mũthenya wa mĩthenya. Onokorwo nĩ twagereire maũndũ macio, Ngai nĩ amenyire mũthenya wa mĩthenya ũndũ ũyũ nĩ ũgũthira. Ona ũgĩtuĩka Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtuĩka security gũkũ. Nĩ ũndũ wa hinya wake. Yeah, very true. Koguo Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngauga andũ othe, andũ othe a gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa mena kũu mũrĩmo, Ngai aromarathima. Na nĩ ndĩrakena mũno. Hata kuna mmoja wao alinitambua sana kwa sababu niĩ niĩ nĩ hunjagia, na akiuga atĩrĩ, no tondũ wĩ ndungata ya Ngai, nĩ ngũkũririkana, ngũtũmĩre kĩa kĩndũmĩra 10%. Etagwo Peris Kabura. Ngai aromũrathima, tondũ kaingĩ andũ arĩa matonaga tũtitambũragwo, tũtitambũragwo ona twahunjia, ona waikara kũndũ ndũtambũragwo, ũtaragwo ta ũtarĩ mũndũ kamili. No nĩ gũkinyĩte ihinda rĩa Ngai rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, rĩa kũmenyithia andũ atĩ ona andũ arĩa mena wathe, Atĩ ona ũtekuona, ona ũtekuona, Ngai nĩ atambũraga ona mũndũ ũcio, na Ngai nĩ atambũraga na agatũma andũ nĩ ũndũ wake. Koguo ithuĩ nĩ tũkenete na tũgacokeria Ngai ngatho, tondũ rĩu ithuĩ rĩ, nĩ tũgũikara life njega, na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na kwambarario kũhĩtũkĩra mũciĩ ũyũ. Ngai, andũ, watu wataogopa Mungu. Andũ nĩ magetigĩra Ngai, na andũ nĩ makamenya Ngai nĩ arutaga wĩra. Nĩ ũĩ andũ matiĩtĩkagia, andũ matiĩtĩkagia, tondũ ona angĩ maugaga atĩrĩ, ona angĩ manjĩraga mũndũ ndangĩnjerera atĩ tondũ kwĩna corona. Ngĩmwĩra ndũkamake, Ngai nĩ aceraga. Okay, rĩu rĩ, Ngai mũndũ nĩ mwega. gwĩtwo Anne Gathogo nĩ atũma ciringi 500. Ngai aromũrathima. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo, he andũ matũma na Equity, he mũndũ kambuni ĩretwo Mango Limited nĩ atũma ciringi ngiri na 50. Ngai witũ amũrathime. Ngai amũrathime. Felista Warie nĩ atũma ciringi 500. Felista Warie amũrathime. Gacuke. Na rĩu ndagĩka icio twaingĩra haha twakĩambĩrĩrio rĩu nĩ 8,000, twĩna 8,000 na ciringi 329. Ngai Nĩ ndĩramenya aromũrathima. inyuĩ mwĩ haha mũrĩ andũ arathime, tũrĩ andũ 110 arĩa marerorera, na nĩ tũĩ mũrĩ andũ arathime, na no mũhote gwĩka kaũndũ kega. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũratuona na nĩ ũĩ Ngai nĩ akũhete kana nĩ akũra, onokorwo nĩ ũteithĩtie kũndũ kũingĩ, nĩ ndĩramenya nĩ mũkoretwo mũgĩteithia kũndũ kũingĩ mũno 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 makĩria. Ona niĩ nĩ njũkĩte na ngamwĩra mũteithĩrĩria Kena S, tũkoretwo nawe mĩena yothe. Kena S, twarĩ o gũkũ nawe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nowe ũragũrire itangi rĩrĩa, na kwanja hĩndĩ ĩyo wagũraga itangi nĩ watũmĩte cia kwa Hiramu, nĩ watũmĩte cia mũhunjia ũngĩ. Ui, Ngai Rĩu amũrathime. nĩ wĩrutĩire na njĩra nene mũno makĩria, na May tondũ God nĩ njũĩ bless. gaka nĩ kaũndũ kanini, gaka ti kaũndũ kanene, nĩ kaũndũ kanini mũno gatigarĩte tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ. Angĩkorwo wĩ haha na nĩ ũratwĩrorera na nĩ ũĩ biũ biũ Ngai nĩ akũteithĩtie na agakũhotithia ũkagĩa na ciringi 500 kana 1,000 yaku, kana 2 maku, kana 5,000 ciaku, kana 10,000 cia, ona twendi tũtiregete, ona ũngĩgua gũtũmĩra 30,000, tondũ Ngai amũtũrathimĩte na njĩra tofauti, no tũgũkena. Na ndĩrona ndĩrakena mũno kuona nginya andũ a gũkũ Rwaime mĩtambo-inĩ na gũkũ Kamuru, nĩ ndĩrona nginya andũ a gũkũ Joska marĩ o kuo. Tarĩu nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Bethi wa Ngũiya gũkũ Joska. Ndona mũndũ ũngĩ nginya ũranjĩra barothi magũkage Saturday, etagwo Grace Muriuki. Next time barothi come on weekend ndio niweza kukuja kwangu ni Rwai. Andũ aya marĩ o haha within, na tondũ nĩndĩramenya no tũgakinya ihinda rĩa kũhingũra nyũmba ĩno rĩ, matigagĩkorwo makĩrorera ithe matigagĩũka. Magoka. So nĩ ndĩramenya haha harĩ andũ mangĩtũhotithia kũgũra ngĩti ĩno, kũrĩ andũ me haha mangĩtũhotithia gwĩka finishing ĩno, kũrĩ andũ me haha mangĩtũhotithia gwĩka nyũmba ĩno ki, nĩgetha nyũmba ĩno ĩhane wega ĩtahakĩtwo rangi na gwĩkwo ki, tũtingĩona ta ĩ thaka. Grace Mwangi nĩ atũma ciringi 2,000. Ngai witũ akũrathime. Amũrathime. Mathai Hatu, Mathai Hatu tũkoretwo nake kũrĩa kwa Hiram, atũmaga daily hingo ciothe tũrathiaga Ngai live nĩ aratũmaga amũrathime. daily, ũguo nake arathimwo mũno makĩria. Ngai amũrathime. Haya, rĩu twĩna ciringi 10,900. Ithuĩ kuona rĩu inyuothe mwĩ haha, ndĩrona tũrerwo nĩ andũ 114. Andũ aya 114 no mahote gũtũma mũndũ 500 500, 1,000 1,000, 2,000 2,000, 5,000 5,000, depending na ũhoti ũrĩa mũndũ enaguo. Twahota gwĩkora twĩna mbeca na ihenya haha. He mũndũ atũma 100. Grace Mũriũki, thengio mũno nĩ gũtũma ciringi 100. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Nĩ wona 100 rĩu tũtarĩ narĩo nĩ rĩa bata mũno makĩria. Mũno We mũno. wĩna 50, ndũkahingĩrĩrio kĩrathimo-inĩ gĩkĩ. We wĩna 100, we wĩna 200, we wĩna 150, ndũkahingĩrĩrio, tondũ kĩrathimo gĩkĩ tũrenda gĩthiĩ kwĩ mũndũ wothe. Maureen Jauvimwe tũkoretwo nake ũyũ maũndũ-inĩ mothe nginya marĩa ma Hiramu, tũrakoragwo nake o mũthenya o mũthenya na ndaragaga gũtũma. So Maureen, ũrathimwo mũno mũno makĩria. Nĩ tũĩ nĩ mũrutĩte kũndũ kũingĩ, na kũrĩa kwa Hiramu mũrarutaga daily na mũtiranoga, atĩ ona gũkũ no mũraruta, na nĩ tũĩ nĩ tũĩ ũrĩa Ngai atwĩkagĩra, nĩkĩo tũheana, tũtiheanaga nĩ kuona mbeca nyingĩ. So tucokerere namba ya ĩrĩa ĩratũmĩrwo. 0710 0710 519 519 402. 402. 0710 519 519 402. 402 ĩkũruta Peter Karanja. Ĩĩ, ũguo we wĩ hau, na Ngai nĩ akũhotithĩtie na agakũhe mbeca, to nginya ũkorwo wĩna mbia nyingĩ, no Ngai nĩ akũhete maitho, ĩtiguo, na nĩ ũrahota kuona ũkĩruta wĩra. Ngai nĩ akũhete matũ na nĩ ũrahota kũigua, Ngai nĩ akũhete magũrũ nĩ ũrahota gũthiĩ, Ngai nĩ akũhete mĩhũmũ nĩ ũkĩrie rũcinĩ na umagara na nĩ ũrahota kũhihia. Kapũ ĩno ũrona haha rĩ, ndĩonaga nona matekuona, tũrenda tũtũme maikare maica mega, maica ta ma andũ arĩa angĩ, tondũ Ngai nĩ egũtũhotithia gwĩka guo. Na tondũ tũkĩte haha tũkahoya mbeca ti rita rĩa mbere, na nĩ njũĩ ona we ũratwĩrorera wanaruta, ona niĩ ndingiuga atĩ ndanoka ndigũka. Ndingiuga atĩ tondũ nĩ njũkĩte maita ta matatũ atĩ ndigũka rĩngĩ, gũka nginya tũrĩkie wĩra. Ũguo nawe ũrutaga, ndũkoige atĩ ndũkũruta atĩ tondũ nĩwarutĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana nĩ ũrarutĩte kwa Hiram. Aca, irathimo ici ciũkaga na njĩra tofauti. Ũguo nĩ ndekĩra namba haha YouTube, we ũrerorera, angĩkorwo wĩna ngiri yaku hau biũ biũ, wĩ sacrifice onokorwo nĩ ranji, uga ndikũrĩa atĩ, kana uge okorwo ũrĩaga 5,000 ranji, uge ũmũthĩ ũkũrĩa ĩmwe, inya ũtũtũmĩre, wanyita? Akorwo ũrĩaga inya, no uge ũmũthĩ ngũrĩa 3,000, ke ndũme ĩno ĩmwe ndĩmĩheane. Beatrice Ndung'u nĩ acitũma ciringi 200. Nĩ twatũmĩrwo ciringi 1,000 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Titus Kariuki Ngure. Thank you mũno Titus, asante sana. Wĩra ũyũ no nginya tũrĩkie tondũ Ngai nĩ atũhotithĩtie. Aran Karanja gũkũ Kamuru onake. Ĩĩ, andũ a Kamuru gũkũ nĩ maingĩ. By the way, twĩ kũndũ gwĩtagwo Kamuru. Ta twĩra twĩ kũ? Twĩ Kamuru, kũndũ gwĩtagwo Ng'ũndũ, mwena wa Makongo. Ĩĩ. Ũcukagĩra harĩa Kĩng'ori Cukagĩra stage. Kĩng'ori Kana akorwo wĩna stage. ngari yaku ingagĩrĩra hau. Kana wĩna ngari yaku no ũingĩrĩre, ona no ũgere njĩra ĩno ya Thina, na ũke kinya gũkũ. Ĩĩ. Very good. So me gũkũ mwena wa Kamuru, na gũkũ nĩkuo nani njũkaga nyumĩte o kũrĩa guothe nyumire, na nĩ tondũ nĩ njũĩ ũrĩa nani Ngai anjĩkagĩra, na niĩ ndikuaga ngoro na ndirĩ handũ itangĩthiĩ, tondũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa Ngai anjĩkagĩra. Na ũngĩmenya kũrĩa mumanĩte na Ngai, maũndũ ta maya matikanakũnogie. Nĩ kũrĩ andũ mekũninĩrwo mĩrimũ thutha wa gũtũma mbia ciao haha, tondũ Ngai nĩ mũhingia wa ciĩranĩro, na Ngai nĩ endaga onake one pati itũ tũrapũrĩ pati ĩrĩkũ. Kwĩ hĩndĩ Ngai etagĩrĩra ona ithuĩ, ona ithuĩ nĩ tũchallengeagwo, by the way, atĩ Ngai onake nĩ aroraga one nĩkĩ ũreka nĩgetha ũmwĩtie. Ĩĩ, nĩ aroraga Ngai. Nĩ aroraga. Nĩ Ngai wa ũiru. Nĩ aroraga weka nĩ ũrutaga wĩra wake. Atũgayanagia kũringana na ũrĩa ona ithuĩ tũrutaga wĩra. So nĩ wega rĩrĩa twaingĩra ũndũ-inĩ ta ũyũ, ũkerutĩra na kwenda gwaku, ona ũtekũringĩrĩrio, ũkaigua atĩ waheana 10,000, ũkaigua ndaciheana na ngoro yakwa na ndaigua ndĩ mũkenu ngĩciheana, reke ithiĩ ikarute wĩra wa Ngai. Ũkĩheana 500, ũkĩheana ciringi ciaku 50, ũkaigua ndaciheana na wendo mũnene, onokorwo nĩcio ndĩ nacio, reke ithiĩ ikarute wĩra wa Ngai. Pauline Kariuki nĩ atũtũmĩra ciringi 3,000 kũrĩa US. Ngai witũ akũrathime. Mũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Marion Mũirũrĩ nĩ atũma ciringi 200. Ngai witũ akũrathime. Mwĩke wega. Maureen Kuria nĩ atũma ciringi 1,500. Ũrathimwo nĩ Ngai. Na kĩndũ gĩtagwo GB kana Sendwave. Ngai witũ akũrathime. Rĩu twĩna 17,000. Nĩ wega Ĩĩ, kwĩ Ngai. Mbeca ici ingĩgĩkinya 50,000 na ihenya haha ũkĩona tarĩ Nĩ ũndũ itherũ. wa Ngai. Njũgũna Nancy agĩtũma ciringi 500. By the way, Ngai kaũndũ gaka amũrathime. ga kwĩrutĩra na kũheana rĩ, rekei tũheanage. Tũingĩra live rĩ, angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte, heana tu ona ũtekũririkana kana nĩ ũraheanĩte ira. O ta ũrĩa ũrarĩte ira na no nginya ũrĩe ũmũthĩ rĩ, ona kũheana heana onokorwo nĩ ũraheanĩte ira. Tũkarĩkagia tu na andũ aya me gũkũ Kenya, ndĩmũthaithe ona inyuĩ, ona inyuĩ mwĩ gũkũ Kenya, iguagai mwĩna ngoro ya kũheana. Ĩ atĩ muona kaũndũ karabatara kũheanwo kĩndũ, rekereriai kĩrĩa mwĩnakĩo, heanai, nĩgetha to ithuĩ twatua gwĩka kaũndũ, tũgeka kamwako kamwako ta gaka nĩ kanini mũno, tũkarĩkangia, tũkeherera, tũgathiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Na tondũ nĩ tũrona kũrĩa mbeca citũ irathiĩ na wĩra ũrĩa iraruta, tũgakenaga tũkĩheana, tondũ na ithuĩ nĩ tũĩ atĩ mbeca icio nĩ irutaga wĩra, na tũgacokeria Ngai ngatho. Ũguo we ũratũma, tũcokerere namba ya thimũ. 0710 519 402. Cokera rĩngĩ. 0710 519 402. 402 kũruta Peter Karanja. Na ta rĩu mũndũ ta Kena S rĩrĩa arona itangi ta rĩrĩa rĩake rĩ, Nĩ akaigua arakena. mũciĩ ũcio nĩ ndĩragwetwo, mũciĩ ũcio he mbegũ handĩte. Na Ngai nĩ mwehokeku tondũ wahanda nĩ ĩmeraga. Nĩguo. Na nĩ ũkũgetha Kena S. Ĩĩ. We wagũrire itangi rĩrĩ inene nĩ kũhanda ũhandĩte, onawe nĩ ũrĩgetha. Nĩguo. To inyuĩ, ona arĩa angĩ matũtũmĩire mbeca cia kũhota gwaka rũgiri ta Othe rũrũ, othe. nyũmba ta ĩno, gwĩkĩra master bedroom ĩyo. Othe othe. Ũrĩa marariganĩrwo nĩ atĩ haha ndamonia mũico-inĩ nyũmba ĩyo nĩ kuongerera tuongereire hatiarĩ, nĩ tondũ wa magana macio maku merĩ, magana macio maku matano, ngiri ĩyo yaku ĩmwe, ngiri icio ciaku ithano, kũrĩ matũmĩte nginya ngiri ikũmi. Ũkũrika hĩndĩ ĩyo kwĩ mũndũ ona twĩ haha watũmire ngiri 15 e wike. Nĩguo. Kũrĩ watũmire ngiri 20 e wike. Na ĩkorwo wĩ haha na Ngai nĩ akũhotithĩtie no ũhote kũruta ngiri 20, cirute tũrĩkie ũhoro ũyũ. Angĩkorwo Ngai nĩ akũhete ngiri 50, cirute tũrĩkie ũhoro ũyũ. Bethi Mwangi nĩ atũma ngiri na matano. Mũrathime. Na rĩu twĩna ngiri na itini na magana mana. Oh, may God bless those people. Ĩni, so we thank God for inyuĩ mũratũma. Ngai witũ mũrathime mũno. Na inyuĩ mũrandĩka gũkũ YouTube, akina Jane Waithaka, thank you mũno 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 makĩria. Beth wa Ngũi, thank you. Wĩ Joska Kena S, thank you. Wĩ Kaũrĩa Saudi Arabia, Jane Wawerũ, thank you. David Njoroge, thank you. Ntabe Njoki, asante. Grace Muriuki, thank you. Grace Mwangi, thank you mũno makĩria. Jane wa Mbui, Barothi wawekee maji ndani ya kitchen sink. Kũu guothe gũtirĩ kũndũ gũtarathondekwo. By the way, Jane wa Mbui, korwo mbeca cioka rĩ, wĩra ũcio wothe nĩ tũkũruta. Maũndũ macio Kĩndũ mothe. Kĩrĩa tũrabatara nĩ mbeca, otherwise wĩra ũcio wothe, nginya kĩoro kĩu, nginya bafu, gũtirĩ kũndũ gũtarekĩrwo maĩ, nĩgetha makahota gũkorwo makĩhũthĩrwo atĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ megũkorwo na stress kũrĩo. Matangi maya rĩ, nĩ megũbatara ngata nĩgetha at least mahote kũingĩra maĩ. Ũguo ũcio nĩ ũndũ tũngĩhota kũgũra onaguo. Jane wa wĩra, thengio. Nĩ ndakinya, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Twĩ gũkũ Kamuru gwa couple ĩrĩa blind ĩrĩa tũigire nĩ tũgũka tũmathondekere nyũmba yao, na nĩgetha tũmatige atĩ onao me handũ hega na handũ matangĩkorwo nĩ mĩkora, na handũ hairigĩre wega, twĩkĩre nginya rũthingo, tũrĩkĩrĩrie mwaka ũyũ, tũthondeke kĩndũ kĩega atĩ ona Ngai e matu-inĩ agakenaga. Na koguo mũndũ wothe ũkwĩnyitithania na mwaka ũyũ nĩ mũndũ ũgũkorwo nake akĩgwatĩra kĩrathimo. So thank you mũno, Alfonso Kiongi wĩ gũkũ Kamuru, ati Kamulu mji ninayoishi. Ni Alfonso Kiongi, tuko Kamulu. Yes, Magidisho network ni yacoka, thank you. Dorcas Mutinda, thank you. Mũndũ ũgĩtwo ni Jerry, thank you, wĩ kũrĩa Qatar. Ann Petnish Petnish, onawe thank you mũno makĩria. Veronica Karĩithi, thank you. Mary Jerry, thank you. Kate Mwathiki, thank you. Mary Wangari, thank you. Ũcio nĩ andũ arĩa maratwandĩkĩra. Cokera namba, mam. 0710 0710 519 519 402. 402. 0710 519 402. Cokera rĩngĩ. 0710 519 402. Okay, mũndũ ũyũ twa Titus Kariũki, thengiũ, na nĩ wĩ kũrĩa Baghdad, Iraq, wĩ ũmwe wa arĩa matũtũmĩra mbeca. Ngai witũ kũrathime mũno. SK Baby, my home area, watching from Iraq. Ũyũ etagwo SK Baby, ekũrĩa Iraq no aumĩte Kamuru. Haya, eh. Andũ a Kamuru nĩ aingĩ ũmũthĩ mũno Nĩ mũno aingĩ. mũno mũno Nĩ makĩria. aingĩ, nĩ aingĩ. Ngai aromũrathima. Mũndũ ũgwĩtwo Beth Wanjiko, good job Farodhi, hufanye nipeni likes, asante sana. Mwaura Jenga, thank you. Kenaes, Ngai akũmenyerere na akũgitĩre, amen. Thank you Nancy Ndiko koiga amen, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Grace, thank you so much. Na arĩa angĩ othe maratwandĩkĩra, ona ndũmĩrĩri yaku ya kũmomĩrĩria na kũmekĩra hinya ũngĩmĩtũma haha nĩ wega makĩria, ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega biũ. Na so namba ya Mr. Peter Karanja nĩ 0710 519 402. Aya, 0710 519 402. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. 0710 519 402 ĩkũruta Peter Karanja. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya M-Pesa, ĩyo nĩyo ũngĩhũthĩra gũkorwo ũkĩmaikĩria kanyamũ thaa ici tũtanoima haha. Nĩ tũĩ onawe ũgũtigwo ũkĩona video ĩno, nĩ ũgũkorwo onawe ũgĩtũma kanyamũ gaku, tondũ Ngai nĩ egũgũteithia wĩke guo nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ. Na hĩndĩ ĩyo tũtiahotire kũ hit target, nĩkĩo tũtahotire kũrĩkĩrĩria maũndũ mamwe ũraigua tũkĩgweta mũthenya wa ũmũthĩ. Sweetheart, thank you. Nĩ ndacoka, no tũrathiĩ wega, thank you. John Josh, thank you so much, God bless you, asante. Ndũkaigua ũgĩconoka atĩ tũwĩna 200 kana 500 kana 1000 kana 2 kana 5 kana 10, wĩna wĩyathi wa kũruta kĩrĩa gĩothe Ngai egũkũhotithia, na nĩgetha gĩkorwo gĩgĩteithĩrĩria haha. So no tũthiĩte wega. Ciringi 3200 nĩ ciatũkinyĩra kuma kũrĩ Hana Mbũrũ. Na Hana Mbũrũ, by the way, nĩ ũrakoretwo nawe ũgĩtũnyitĩrĩra mwena ũrĩa ũngĩ kwa Hiram. Ngai witũ kũrathime mũno. Ngai amwĩke wega. Ciringi 500 nĩ cioka kuma kũrĩ Jane Karanja. Ngai amũrathime. Thank you so much. Rĩu twĩna ciringi 23,000. Twamũkĩra ciringi 500 kuma kũrĩ Monica wa Nyoike. Ngai Ĩ kaĩ kũhatĩte amũrathime. kũciroka gũka. Rĩu twĩna ciringi 23,600. Ngai witũ amũrathime. Marion Gitau, hi Farodhi, God bless you. Na arĩa maratwandĩkĩra ona gũkũ mwena wa YouTube, ũngĩandĩka ndũmĩrĩri yaku ya wendi mwega na ya kwarĩria na kũũmĩrĩria kapu ĩno, nĩ wega mũno makĩria. Haya, ĩkaĩhũtire. Recho ndũthiĩ ũkaruge. Hũtirie mũgeni. Ndiĩ ndaumia mĩeũ thabarĩ-inĩ ĩno yothe. Any, so rekera Mr. Peter arie kaũndũ kanini o andũ magĩthiaga na mbere na gũtũma, na ambĩrĩrie na namba ya thimũ. Yes. Yes. 0710 0710 519 519 402. 402. 0710 519 402. Okay. Peter Karanja. Wow, Mathai hatu rĩ. Arega Ngai amũrathime barothi nĩ kũrũgama na Mr. and Mrs. Karanja. Yes. Ngai arathime o mũndũ ũrĩa ũratambũrũkia guoko gwake. Asante. Thengiũ mũno makĩria Mathai Hatu, na akoretwo arĩ supporter mũnene Oi, Ngai wa maũndũ amũrathime. manyu na ma Hiram. Ngai amũrathime mũno. Ndarĩaga mũthenya ona ũmwe. Ngai amũrathime. Gũcokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria. Bethi wa Ngũi, barothi, lunch haijafika. Lunch imefika huku ni saa 7 inaelekea. Hadi Wewe. ndagĩka 10. Nĩguo. Nĩ gĩthaa kĩa ranji wĩ Bethi wa Ngũi wĩ. Ndikatha nĩ gĩthaa kĩa ranji. Nĩguo. Ciringi 500 nĩ cioka kuma kũrĩ Purity Kirori. Thaa ici twĩna ciringi 24,000. Thank you so Nĩguo. much. Eunice Mbuya kuiga Ngai akwenda barothi nĩ wĩra mwega ũrutaga. Thank you mũno Asante, makĩria. asante. Mr. Peter, o andũ magĩthiaga na mbere na gũtũma. Nĩguo. Cokerere namba ya thimũ. 0710 0710 519 519 402. 402. 0710 0710 519 519 402. 402. Peter Karanja. Peter Karanja. Eni, tũthiĩ na mbere na gũtũma tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ. Nĩguo. Ũkũigua ndahũta rĩ. Rĩu nĩ njambagia gũthiĩ ũguo thirĩte hinya wa kwaria. Ona gatagatĩ ndendaga kũringwo itherũ. Ndĩ mbatarĩrwo. Nĩguo. Rĩu nĩ ndĩraigua nĩ hũtire biũ. Rĩu Hiramu nĩwe wahũtaga hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kwa Hiramu. Ndihũtaga. Rĩu nĩ ndaigua nĩ ndahũta. Nĩguo. Rĩu nĩ njũĩ tũthiĩ tũgũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. Nĩgetha mũndũ ũngĩ ũgũkora video ĩno rĩ. Nĩguo. Nĩ egũtũma. Na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ. Nĩguo. Selina Agwanda. We, ũcio nĩ ngwĩciria nĩ Mũgĩkũyũ. Ndaigua nake nĩ atũma 400. Asante. Ndarathimwo mũno Selina Agwanda. God bless you. Ngai akũrathime mũno. 200 nĩ moka kuma kũrĩ Mary Gateri. Asante. Ngai witũ akũrathime mũno. Rathimwo nĩ Ngai. Ngwendaga kuma haha na ciringi at least 50,000. Tũkambĩrĩria video na tũrĩa cerere. Nĩguo. Tũkwambĩte kũmahoera. Nĩguo. Na kũmacokeria ngatho. Asante. Tondũ nĩ wĩra mũnene marutĩte. Na wa Nake gĩtĩo. Ngai agatũhotithia. Asante. Kũhota ona akamateithia. Ngai Nĩgetha witũ mahote kũrũgama na amarathime ithuĩ. mũno. So be blessed, mũndũ wothe wĩ haha. Nĩguo. James Kadhambo, God bless you Farodhi, watching from Asante. Bahrain. Kũrĩa Bahrain. Ngai amũrathime. Rĩu baba witũ. We haya haya. Ndĩrenda warie kaũndũ nĩgetha tũcoke tũhe mũirĩtu waku wĩtagwo Rachel mageithie. Ũyũ nĩwe ũtũmaga metwo Baba Rachel na Mama Rachel. Na akĩũgio kaũndũ na amacokerie ngatho. Ĩni. No rĩu Betty Karĩrĩ aroria wapo mji gani baruthi? Aroria mwĩku. Twĩ Kamuru. Ehe. Handũ hetagwo Ng'ũndũ Makongo. Ng'ũndũ Makongo. Na no mwena wa Ruai. Okay. Kasarani. Monica Wanyoike aroiga barothi heo gacai. Nĩguo. Ĩĩ ũtaheagwo kũratuĩkire nĩ akundaga gatubia. Nĩguo. Nĩ mũiguĩte biririnda? Nĩ mũĩ kũmĩina? Mũndũ wa bata ũcio nĩ mũthuri wa bata. Ringithia biririnda. Onokorwo kwĩragwo atĩrĩrĩ. Igua ũrĩa ũrorĩra hau. Mamu nĩwe kũinithia biririnda? Nĩ mũthuri wa gĩtĩo ũcio. Rĩu mũgĩtũmaga tondũ ndĩramenya Ngai nĩ aramũhotithia nĩ mũgũtũma haha tume haha twĩna ngiri 50 rĩ. Kamũtangĩrĩkia ũhoro ũyũ nĩ ũigua ũrĩa hũtire na ngiri 50 itirĩ haraihu mũtirutange mbeca ndige kũhũta. Ndigũkĩgwo ngĩaragia. Regera mamu hanini ndaigua ta araina biririnda. Rĩu rĩ. Taina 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 nĩgetha tũthiĩ tũthũngũthĩte. Ĩni. We ona tũthiĩ. Tũmonie biririnda biririnda tũmonie biririnda biririnda. Na sister nĩ wagaithio nĩ wagaithio na sister nĩ wagaithio nĩ wagaithio. Rĩu hau hangĩ rĩ anga ũtakunda ũtakundaga ngaheo ndubia rĩu ndinyitĩte wega rwĩmbo rũu ĩ. Tũmuonie biririnda tũmuonie biririnda biririnda tũmuonie biririnda biririnda. Ithuĩ rũina ndũkarũina hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũrakarũina nĩ tũgakorwo nĩ ngakorwo menyete. Bas macirehe makenete mũno igua biririnda oka. Andũ nĩ marenda biririnda mũno. Thikũ ici biririnda nĩguo rwĩ top. Recho nĩ oĩ biririnda nĩ egũtũinithia. Tiguo Recho? Kwanza na ndoĩ. Ainaga akĩoyaga kũgũrũ na igũrũ nĩ ũrĩa arũmatire. Etagwo Recho, ndethaga ithe. Aya, mzae ngĩoe microphone ĩyo nĩgetha rĩrĩ nĩgetha ũkĩarie ciugo igĩrĩ. Nĩ njũĩ mũndũ ũmwe mũkenu, ndũĩ mũthuri nĩ akenaga ona kanyũmba. Mũno Na amenya mũno family mũno. yake ĩ secure. Mũno mũno. Niĩ he kĩndũ kĩmwe nĩ ingĩcokia ngatho. Ariũ a ithe witũ na arĩ a ithe witũ. Ngenaga nĩ kĩndũ kĩmwe. Nyũmba ĩno itũ yairaga ta mbura. Maĩ marutagwo makĩria ma ndoo inya. No ũmũthĩ gũtirĩ ndoo ona ĩmwe tũraruta maĩ. Tondũ twĩ mbere ta mũhuko wa cati. Na tũkaigua twĩna gĩkeno tũkamenya atĩrĩrĩ we ũtũraga ũtũrĩte ũtũnyitĩrĩire kuma rĩrĩa nyũmba yanjirie. Ngai witũ akũrathime. Amen. Na akũninagĩre mĩrimũ. Na agakũninĩra ona maũndũ maingĩ ta mũthuri wĩho wĩ mũrĩmo wĩtagwo Njoroge. Ngai witũ nĩ arathime mũthuri ũcio arĩ mũrwaru na tũkĩhoya nake. Wow. Na twahoya nake hĩndĩ ĩrĩa twahoire nake Ngai witũ akĩmũhutia na agĩtuĩka wa kũhona. Wow. Na Ngai witũ amwĩke wega ona nĩ aratangĩkaga nĩ nyũmba. Nĩ njũĩ by faith by fire ena nyũmba yake. Wow. Tondũ ekũu mwena wa mũrĩmo. Na nĩ njũĩ ciugo icio ũraria ĩkorwo nĩ mũrahoire nake na arahona. Ona andũ aya tũhoire tũkĩambĩrĩria. Nĩguo. Mũndũ wothe wĩna kaicũ gothe. Ngai Athikĩrĩrie ihoya rĩu na etĩkie. Nĩguo. By faith by fire. Wow. Majoy Anne nĩ uga by faith. Neka kaũndũ mũndũ ekaga ngundi ũũ. Nĩguo. Guoko igũrũ by faith. Amen. Aya, Margaret Nagi nĩ ũkona ũkiuga amen. Amen. Monica roiga amen, very very true, be blessed. Amen. Na andũ nĩ marakena nĩ mahoya macio. Aria ciugo icio andũ nĩ marakena mũno. Nĩguo. He ciugo imwe ingĩmwĩra we ũthikagĩrĩria Barũthi TV. Rekeni ndĩmwĩre, ndungata ĩno ĩtagwo barũthi nĩ ndungata thuranĩre, na nĩ ndungata Ngai amĩoete na igũrũ, na nĩ ndungata Ngai ekũmũtwara hanene. Nawe we ũranyita ũgaikia kĩndũ gĩaku, tamaka mũhuko waku hatirĩ hĩndĩ ũgatarũka. Tamaka Ngai egũkuoya na igũrũ, ũgũtuĩka wa gũtuĩka kĩndũ na kĩndĩ na kĩndũ na kĩngĩ agakũhe, tondũ Ngai aigaga niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ. Ndũkanamake gĩkĩ nini gĩkĩ nene, Ngai witũ arenda ũguo, nĩgetha ũikie, nĩgetha Ngai witũ atuĩka wa gũkũrathima. Twĩragwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa wĩ nakĩo rĩ, teka gĩko, weka gĩko rĩ, nĩ ũkuona ũrĩa ngũgwĩka. Nake Ngai tondũ ti wa gũcoka thutha rĩ, egũtuĩka wa gũkuoya na igũrũ, egũkwararamĩria mĩhaka, egũkũhe mbũri nyingĩ, akũhe mbũkũ nyingĩ, akũhe ngũkũ nyingĩ na ng'ombe nyingĩ. Tũraiga atĩa? Ĩĩ, tũraiga atĩa? Tũraiga kĩrĩa gĩothe ũrĩnyitaga no mũhaka gĩgatuĩka kĩrathimĩke. Ĩĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai, na nĩ tuonete Ngai mawĩko mega na mabata marĩa mothe ekĩte. Ĩĩ, ndungata cia Ngai, taigua toya guoko na igũrũ wone ũrĩa Ngai egwĩka. Na Ngai witũ, tondũ Ngai ti kau, thimũ ĩyo yaku reke ĩtuĩke kĩmeru kĩa ngoro, reke ĩtuĩke thimũ ĩyo yaku, reke ĩtuĩke kĩanjĩrĩria kĩa maũndũ ma mega marĩa Ngai acagũrĩte igũrũ rĩaku. Na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na mabata. We wĩ wa bata na ndũkaneire, na hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũtekũigua wega, ta ringithagia kũgũrũ thĩ ũkaiga niĩ nĩ ndaikirie kĩndũ kwa Peter Karanja, na ndirikana nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩ atwĩrire ciugo citakariganĩra, na weka ũguo rĩ, ũrĩonaga maũndũ manene magĩũka. Ndi ũmwe wa andũ arĩa maririkanagia Ngai maũndũ marĩa ndaneka. Nĩguo. Na niĩ tũtigianaga na Ngai, kaba ndĩmwĩre ma. Ĩĩ ma. Niĩ Ngai ingĩmwĩra ndĩrenda kĩna, ndĩmũririkanagia, baba taririkana ũrĩa ndĩrekire. Nake rĩ, nĩaririkanaga na ageka. Gĩaga na kaũndũ ũngĩra Ngai, ririkana baba. Amen, amen. Ta rĩu twanaikara nyũmba ya ndoro, na ũmũthĩ ũyũ twĩ a ihiga, tũgakenera Ngai. Aingĩ manatuona makona aya rĩ, tũrona o gũthira kwao, kumbe Ngai nake akaiga atĩrĩrĩ, nĩ kĩanjĩrĩria kĩa maũndũ. Na Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ aga we ndũtigage kuona ũcio ũngĩ, ta mũnyitagĩrĩre harĩa wahota, na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai egũgwĩka. Monica Wanyoike auga nginya mbũkũ nĩ ndamũkĩra. Amen. Asante. Jerry Wambui, mabarothi, one day my husband and I will treat you lunch. No rĩu itarĩ na mbeca, soon Ngai nĩ ekũhingũra mũrango. Amen. Aiga nĩ makani treat na lunch. Nĩguo. Wow, thank you Karibu. so much. Ĩĩ, na nĩ twakena. Thank you, Jenny Wambui. Asante. Beth Wangui, God protect you Farothi always. Nancy Ndiko amen, is God servant, amen. Onake tũkoretwo nake mwena ũrĩa ũngĩ. Aingĩ aya tũkoretwo nao mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ngai amarathime. No marateithagia nginya kuo. Shiko FM oiga amen, Teresa TT oiga amen. Amen. Sweetheart Farothi, Ngai egũtũre mũrathime na njiarwa ciake. Amen. Amen. Mina Githengio Amen. na arĩa angĩ othe marĩ haha. Rĩu tũrĩ hau tũgĩthiĩ na mbere na kũmahoera rĩ, Amen. kũmarathĩra rĩ, Amen. no maratũma. Amen. Namo mahe namba ya thimũ kamũira ngwetete arĩa matũma ndagĩka icio. 0710 0710 519 519 402. 402. Amen. 0710 519 519 402. 402. Peter Karanja. Amen. Mũndũ ũgwĩtwo Monica Mũirũ nĩ atũma 500. Amen. 100 kuma kũrĩ Jane Njiro. Amen. Joseph Kive 100. Amen. 2,600 kuma kũrĩ Lois Karanja tũ ekũrĩa US na Sendwave. Amen. 1,400 kuma kũrĩ Jane Wambui Nderitu na wa Remit. Amen. 2,900 kuma kũrĩ Mario nĩ Gĩtaũ atũma na GB. Amen. Na rĩu ũguo thaa ici twĩna ciringi ngiri 32 Amen. na 500. Amen. No tũthiĩte wega. Ngai witũ. We wĩ haha na ndũikĩtie kanyamũ gaku, kana nĩ ũgũikĩtie ongerera. Amen. Ĩĩ. Ngai witũ amũrathime. Thime. Ĩĩ, Monica Wanyũki onake ndarĩ andekia. Nĩguo. Onake maũndũ-inĩ maya mothe. Amen. Na andũ aya nĩ mateithĩtie andũ aingĩ arĩa ndanekĩra channel-inĩ yakwa. Ĩĩ, Na no nĩguo. megũthiĩ na mbere na gũteithia. Ngai Ithuĩ witũ. tũkũmahoera. Ĩĩ, Mũndũ kũrĩa arĩ. Nĩguo. Promotions. Ĩĩ. Okay. Nginya ndada ĩrĩa ĩgwĩtwo Kambera. Ĩĩ, Wangarĩ wa We we we. Wangarĩ wa Kambera. Ĩĩ, na wang'ang'a. Ĩĩ, Kaĩ kũi nĩkĩ wa ng'ang'a. mũkirĩte? Kũi wang'ang'a nĩkĩ mũkirĩte? Mũrĩ a bata. Na nĩ moigire nĩ magoka kĩhingũro kĩa nyũmba Ĩĩ, ĩno. nĩ mũrĩ andũ akwa bata. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ sikiliza. Sikiliza. Ĩĩ. Ĩĩ. Ciandamane. Ah, koi. Ĩĩ. Na rĩrĩ Ĩĩ. matatũ cia gwitũ nacio ithiaga tene, Ngari cia gwitũ nacio ithiaga tene. Okorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke. Ĩĩ, etagwo Akambara. Nĩ Kambera ũcio. Iciwe mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩguo. Ah, Ĩĩ, ngenete mũno na ngera Ngai witũ amarathime. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ, na Hihi meke. Mũthoni nĩatũma 250. Amen, Ngai amũrathime. Ĩĩ. Na rĩu no tũthiĩte wega. Asante. Ĩĩ, andũ aya me haha 120 maratwĩrorera rĩ, Ĩĩ. mũndũ kathiĩ kia matano matano matano. Nĩguo. Kana 200 kana ngiri ngiri ngiri. Ka ũtangĩgĩa na andũ ta twendi ũguo aya me igũrũ aya, he 120 aya twendi rĩ, Ĩĩ. moiga tũgwĩka challenge ya ngiri ngiri ngiri. Ona akĩrĩ gwĩthũa marethũa mũtwe Ĩĩ. mamenye ũrĩa mareka ndagĩka ĩno. Twagĩtigia ngiri Ĩĩ. 18. Nĩ mũtwe marethũa ndagĩka ĩno. Ũraiga atĩa mam? Ndaiga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. njuge Ngai wa muoyo aromarathima Amen. na athiĩ na mbere na kũmaririkana. Ĩĩ. Na tondũ nĩ hoyaga rĩ, mũndũ angĩkaigua rĩngĩ rĩngĩ ndarahota, no ĩreke ngwĩre ona no ũrware, mũndũ Ĩĩ. nĩ arwaraga, na warwara rĩ, ndũhotaga kinya kũhoya sometimes. Nĩguo Nĩ nĩguo. ũndũ wa ũrĩa rĩngĩ mũndũ ahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ. Ĩĩ. No nĩ wega, nĩ wega mũno, nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai. Angĩkorwo Ezekia nĩ aririkanirie Ngai, akĩmũririkania atĩrĩrĩ, Ngai ririkana nĩ ndathiaga na ndungata yaku. Na Ngai akĩringa kĩama. Mũthamaki Ezekia akĩongererwo mĩaka 15 na thikũ ingĩ igũrũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kũririkania Ngai mawĩko. Koguo nawe rĩ, Ngai agũteithie. Ona to rĩrĩa wĩna thĩna atĩ wa kũrwara, ona ũngĩikara thĩ ũguo ũigue nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte rĩ, ririkania Ngai. Ririkana mũthenya ũmwe nĩ ndateithirie kapu ĩmwe yarĩ Kamuru. Na Ngai nĩ athiaga thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩa kĩririkano. Ona thaa ici nĩ arona. Na Ngai nĩ aikarĩte by the way stand by agũcũthĩrĩirie one ũrĩa ũreka. Nĩgetha athiĩ na mbere na gũkwandĩka. Yaani Mungu katika kitasa chake kikimfikia, kile kitasa kikifunuliwa, kile kitasa kikifunuliwa, anapigwa na manukato mazuri yale ambayo umekuwa ukitenda ya kutujengea sisi ambaye hatuwezi tukakulipa, lakini Mungu aliye mbinguni yeye mwenyewe atakulipa. Tareke ndĩmwĩre kiugo kĩmwe. Mefiboshethu rĩ, aikara thĩinĩ wa Lodebari kũndũ kwarĩ na thĩna, no mũthamaki nĩ aririkanire na akiuga atĩrĩrĩ, no kwĩna mũndũ ũmwe thĩinĩ wa nyũmba ya Jonathani ndĩmwĩke wega. Na kiugo kĩu nĩkĩo ndahunjirie Sunday ya mweri tarĩki 28, tondũ ndiahotire gũka kwa ũrĩa nĩ ũndũ Kwa hira wa mũndũ ũguo. ũkĩhingũra nyũmba. Kwa hira mũkĩhingũra nyũmba. Nĩ ndathiĩte kũhunjia thĩinĩ wa kanitha ũmwe kũu mũrera ũcio, thĩinĩ wa kanitha wa PCA wa Shalom. Koguo nĩkuo ndetĩtwo. Na ngĩthiĩ ngĩhunjia. Na ngiuga atĩrĩrĩ, mũthamaki rĩ, nĩagire toro. Nĩagire toro, na tondũ nama nĩagire toro rĩ, akĩririkana mawĩko Jonathani amwĩkire. Na kwa sababu alikuwa ameahidi atakuja kutenda hivyo, akasema anataka kukumbuka mtu mmoja, kama kuna mmoja katika hiyo familia aweze kumsaidia. Noe Ziba aigire atia? Orio rĩ aigire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ĩ, no mũndũ ũmwe ĩ, mũndũ ũcio ĩ, ona ndathiaga wega, nĩ athuaga. No mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, ũcio nĩwe ndĩrenda oke aikare metha-inĩ yakwa nĩgetha tũrĩanagĩre nake. Na by the way, Mefiboshethi ndacokire kũruta wĩra na ndacokire gũthĩnĩka, akĩrutũrwo ndibare, akĩrehwo metha-inĩ ya mũthamaki. Koguo nĩguo arĩhaga, kũu nĩkuo arĩaga indo iria ciothe njega. Na nĩkĩo ũmũthĩ ithuĩ tũikarĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ ũndũ wa inyuĩ gũtũririkana. Koguo Ngai wa muoyo atũrĩ Amũrathimĩte, Amen. atũre amũgitĩrĩte, atũre amũhumbĩte riri, na arĩa othe matarĩ mona promotion kwambia ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere, Ngai arekererie promotion yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na Ngai nĩ egwĩka wega na nĩ ekũmũrathima na nĩ mũkwambarario nĩ Ngai. Ũguo mũrathiĩ na mbere na gwĩka, ndũkamake onongorwo ũmũthĩ ndũrĩ, rũciũ Ngai no egũkũrathima. Na Nĩguo. tondũ video ĩno no ĩrathiĩ na ũthiĩ na mbere na kũrora na kufuatilia, ufuatilie sana hii mambo ya Baruthi wa Thayo TV. Uendelee kufuatilia, utatupata. Na ukitupata, Mungu atakubariki na kile ambacho utakuwa umetoa. Na tukupendi ati kwa sababu unatupatia, tunakupenda hata kama hauna. Na tutazidi kukuombea, sababu tunazidi kuombea watu wote ili Mungu azidi kuwatendea mema. Amen. Kwa hivyo Mungu wa amani azidi kuwabariki. Amen. Na arĩa othe ona mwaka wathira, ririkanai niĩ ndĩ mũhunjia. Mũkanjĩtaga kinya kanitha-inĩ wanyu, ndoke ndĩmũmĩrĩrie, tondũ andũ nĩ mariganĩirwo nĩ Ngai. Na rĩrĩa mũgwĩta mũndũ ta niĩ njoke ndĩmahunjĩrie, nĩ mekũigua, tondũ nĩ ngakorwo ndĩna pressure ya Ngai. Naguo naguo. Koguo Ngai wa muoyo aromũrathima na amwĩke wega. Amen. Na Ngai atũrĩtwo amũgitĩrĩte, nĩ mũkĩũĩ ũini nĩ wathire ũguo, no rĩu no tũreyoka Ngai. Ona thĩinĩ wa YouTube mnaweza kutambua YouTube yangu iko, channel yangu inaitwa Evangelist Agnes Chege. Nĩ ũkuona rwĩmbo rwa Kikombe hau, na nĩ ũkuona harĩa Ngai andutĩte. Kinya ũmũthĩ Ngai nĩ ekĩte wega. Ngai amũrathime na atũre amũgitĩrĩte. No ndĩramũhoera, hata kama mtanisikia nikiomba hapa, hata kama labda pengine mtasikia maombi yangu kila siku, but bado nawaombea. Kila siku huwa ninawakumbuka nyinyi nyote, wale mko abroad, wale mko hapa Kenya. Na Peris Kafura hakikisha amenizungumzia, kwa sababu alifanya jambo ambalo sijawahi fanyiwa na mtu mwingine. Koguo Ngai wa muoyo aromũrathima na amwĩke Amen. wega. Amen, amen. Wow, thank you, thank you, thank you. Tondũ ndĩna ndagĩka, ndĩna ndagĩka rĩrĩ, ndĩna ndagĩka 12 haha. Gũkorwo ngĩrĩkĩrĩria. Na koguo twatigia ngiri 15 tũhingie ngiri 50, twĩna ngiri 35 thaa ici. Ngwendaga gũtiga twĩ ngiri 50, na koguo we ũratwĩrorera haha, ĩtĩkĩra cikinye ngiri 50 thĩinĩ wa ndagĩka icio 12. Twatigia ngiri 15, ũguo tũracaria ngiri 15 na ndagĩka 12. Angĩkorwo wĩ hau na wĩna ngiri ciaku ithatũ, angĩkorwo wĩ hau wĩna ngiri ciaku ithano, rĩu ndagĩka nĩ ici, nĩ ndagĩka 12 tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ. So oya thimũ yaku thaa ici tũrĩkĩrĩrie, ona nĩ ciambia kũnyiha, rĩu twatigia ngiri 14, already nĩ twatũmĩrwo ciringi 500 nĩ Catherine Kamau. Ruth Mombi Sandsman, hĩndĩ ĩyo tũgũthiaga na mbere, atũma ngiri igĩrĩ na magana mana. Joyce Kimani 200, 100, Pauline Waithera, God bless you so much. 250 kuma kũrĩ Faith Muthoni. Rĩu twatigie ciringi ngiri 14 nĩgetha nyinũke. Ndagĩka nĩ 12, ciringi nĩ ngiri 14. Ũtiketeithĩrĩrie tũrĩkie haha, tũtige ciĩ ngiri 50 nĩgetha tũtige wĩra wathiĩ na mbere, tondũ ngũkorete wĩra ũkwamĩte maũndũ mothe. Mombi Sandsman, nĩ ndona ciaku ngiri igĩrĩ na mana. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria, watũma na GB via therapy. Ngai witũ akũrathime mũno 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 makĩria, na ndĩrehoka ngiri icio 14 no tũcione na ndagĩka icio nini twĩ nacio haha. Ndatigia ndagĩka 11 haha nĩgetha nyumagare, no mũndeithĩrĩrie kũhota kumagara na ihenya mũngĩtũma kanyamũ ga gũteithĩrĩria mũciĩ ũyũ kana nyũmba ĩno, tũtige ciĩ ngiri 50. So namba ya thimũ, Mr. Karanja? 0710 0710 519 519 402. 402. 0710 0710 519 519 402. 402. Peter Karanja. Peter Karanja. Amen. Rĩu ngwĩciria tũtigĩte haraihu na kũrĩkĩrĩria. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ nĩndĩramenya andũ nĩ megũtũma. Nĩguo. Na koguo akorwo wĩ hau ndũgũtũmĩte, nĩ hĩndĩ watũkorerera na no wende gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ couple ĩno, tũrĩkĩrĩrie mwako wao. Rĩu wĩkaguo nĩgetha nyumagare, na ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie ngiri icio ciatigara 14 tũkinye ngiri 50 nĩgetha tweherere ũhoro ũyũ. Amen. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima Amen. mũno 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 makĩria. Amen. Na nĩ njũĩ mweka ũguo kĩrathimo kĩrĩa gĩkũmuoa thutha nĩ kĩnene mũno. Amen. So thank you, thank you, thank you. Baba, he kaũndũ ũkwenda kuongerera makĩrĩkĩrĩria ũhoro ũcio? He mũthuri ũmwe ĩ wĩtagwo Lawrence Kamau. Lawrence Kamau. E mũrĩmo, no kwao no gũkũ mwena wa Kikuyu. Ũcio Ngai witũ onake amũrathime, nĩ atuĩkĩte onake ũteithio. Nĩ atũikĩirie kĩndũ na tũgĩkena mũno. Mũndũ gwĩtwo Rachel na ndĩrenda warie ndagĩka 2. Oya microphone ĩyo. Chukua microphone. Aya, so ũkũrũgama o hau. Niĩ njogokie mic yakwa. So andũ a Ngai rekei tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ. Rekei tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ nĩgetha tũrĩkie na ihenya. Mũndũ ũgwĩtwo Alice Ngunjiri nĩ watũma ciringi 200. Ngai witũ akũrathime mũno mũno. Alice, God servant, Ngai witũ akũrathime mũno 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 makĩria. Asante sana. Peter Kamau wa Nyoike nĩ atuongerera ngiri, onake Ngai witũ akũrathime. Rĩu twĩna ngiri 37. Tũngĩthiĩ ũguo rĩu twatigia ngiri, ndagĩka ciakwa cithiĩte mũno na ngwendaga kuma haha in the next 8 minutes. Ndikĩũĩ kana 8 minutes nĩ tũgũkorwo twahingia ngiri 50, no no tũhote tondũ Ngai nĩ egũtũhotithia. So namba ya thimũ nĩ 0710 519 402, 0710 519 402, nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ njũĩ hena ũhotekeku wa gũkorwo tũgĩkinyia ngiri 50 mũngĩenda. So mwena ũrĩa ũngĩ nĩndĩrona hena Rachel. Hi Rachel. Hi. Ũyũ nĩwe first born wa mama Rachel na baba Rachel. Mũirĩtu mũhonoku mũno na wendete Ngai. He ũndũ ũngĩtheka ngo ũira ũcio ndĩraruta andũ nĩ mara doubt. Rachel, ũira ũcio ndĩraruta atarĩ guo? Tiguo? Nĩguo, nĩguo. Wĩna ma? Ĩni. So geithia eroreri a Barũthi wa Thayũ TV na arĩa makoretwo magĩ support you ada. Ndũngĩaga kaũndũ ũngĩmera na kũmacokeria ngatho. Mwĩroreri Na wa wanĩrĩre? Ĩĩ, wanĩrĩre. Mwĩroreri wa Barũthi TV, ndĩracokia ngatho ni venye mmekuwa more supportive, venye mmekuwa more supportive kwa familia yetu, tunawashukuru sana. Hatuna kitu ya kusema, but tunaomba Mungu aendelee kuwabariki, akuwe pamoja na nyinyi. Na what I will urge, may God be with you and protect you, na msiwahi kosa kwa venye mnatusaidia, tunashukuru sana. Okay, Rachel, nĩ ũngĩmera nĩkĩ wĩkaga? Na ũtanamera nĩkĩ wĩkaga, me mahe namba ya dad nĩgetha we mahota gũkũigua ningĩ. Nini, mahe namba ya dad. Namba ya dad nĩ 0710 519 402. Cokera rĩngĩ. 0710 519 402. Okay. Gũtuĩkaga mwana mũkũrũ na ithe nĩkĩ? Kĩndũ kĩmwe. Ndiũĩ nĩkĩ maregire kuga mwana mũkũrũ na nyina. Ndimenyaga ciana ndimenyaga nĩkĩ nginya mwana agĩa na achievement ahĩtũka wega nĩ wa ithe. Arotica agwe nĩ wa nyina. So ũcio nĩwe Rachel. Rachel, what do you do? Nĩkĩ wĩkaga? Unafanyaga nini? Mi ni hustler tu na natengenezanga Wewe ni nywele. Team Ruto. Ukiona mimi ni Team Ruto, hustler movement. Mi ni Team Ruto. Unafanyaga nini? Na uongee kwa sauti. Mi huwa nashuka nywele. Natengenezanga watu nywele. Kama uko hapo unaniona. Unaweza niita nikuje nikushuke. Kwa hivyo ni freelance. Nafanya tu mobile for now. Kabla Mungu afungue njia nipate yangu. Wow. Hana mbũrũ nĩ tuonire 3200 na tũiga. Ngũci nĩ ũcendũkire. Ngai witũ akũrathime mũno. Nĩ tugire nĩ tuona 3200 ciaku Hana Mbũrũ. So asante sana. Grace Kagoe nĩ watũma ciringi 500 tũrĩ o hau. So rĩu twĩna ngiri 37 na 492. Inyuĩ mwĩ haha 121. Woi, mũtitũtũmĩre tũrĩkĩrĩrie ma. Nĩgetha thaa ciakwa ndatigia ndagĩka 5, nĩ ndĩramenya nĩ ndĩthiĩ studio ndoima haha. Tũmai, tũmai tũrĩkie ũhoro ũyũ. Nĩ andũ 115, hatingĩaga andũ ta 20 ũguo matatũmĩte. Mangĩtũtũmĩra ngiri, ngiri, ngiri thĩinĩ wa ndagĩka icio 5, nĩ tũhota gũkorwo tũkĩhit target. Na ihenya nĩ njũĩ nĩ ndĩmũgiĩte mũno, nĩ mũrutĩte kũndũ kũingĩ makiri ma mbeca kũrĩa kwa hira, mũtũitĩrĩra mbeca nyingĩ mũno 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 makĩria iria mũrutĩte. Na nĩ ngũgwetete hau kabere kwa hira mũtha ici nĩ ũmũthĩ nĩguo electric fence ĩgwĩkĩragwo na CCTV installation nĩ ĩrathiĩ na mbere between ũmũthĩ na rũciũ. So ica ikuhĩ tũkorwo tũkĩmwĩra rĩu nĩ maraingĩra, tondũ tũtirendaga ningĩ tũmatware kũndũ gũtarĩ na security. Kambuni ya Mark Security Services ĩrĩa ĩtongoragio nĩ CEO Mr Steve nĩ erĩga kũheana security ya mwaka mũgima hau gate-inĩ. Nĩ harĩa ikoragwo na soldier gate-inĩ kwa Hiram mwaka mũgima. Na oho ningĩ maroiga tũgũre indo cia CCTVs na tũgũre kĩndũ gĩgwĩtwo indo icio ingĩ, gadget icio ingĩ cia electric fence, nĩ megwĩkĩra matekũrĩhio na ndururu. Mr Steve bwana CEO araigire nĩwe ũkũrĩha injini yake mekĩre free of charge. Amen. Na magĩtũtũmĩre soldier ũcio aikare hau mwaka mũgima, sponsorship. Well, we are back.